Murori wa Baruthi wa Thayũ TV ndĩ kwa Hiram ũkĩte tondũ Isaac araigua wega na nĩwe family ĩno twambirie nayo kuma back in 2019. Shosho augire atĩrĩrĩ, Shosho ũrĩ kũrĩ nyina wa baba augire atĩrĩrĩ, nĩ mũkũmenya niĩ ndĩ mũmbũi ũrĩa wohaga indo na ndakundũre. Kuma hau Isaac arwarire meningitis agĩtwarwo thibitarĩ. After 2 weeks mwana akĩmenyekana nĩ orĩte maitho na ndararia na ndaraigua. Mwana ta ũyũ rĩ, kana aciari arĩa mena ciana ta ici rĩ, maũndũ marĩa tũgeragĩra nĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ, tondũ nĩ ũgũkinya handũ mwana nĩ arwara, mũndũ ndekwĩra harĩa araturu, ũkehĩta kamũcemanio ũkeyũria ciũria nyingĩ, rĩngĩ ũkera Ngai oke gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũcio. Wĩra ũcio ũkoretwo ũkĩrutĩra Isaac ti wa tũhũ, Ngai nĩonaga na Ngai nĩoĩ kũrĩha, na ũrĩa ũiguaga gũkĩrwo wathiĩ ũrĩhagĩrwo thĩ, Ngai arakũrĩha ũrĩa gũkũ thĩ, Ngai arakũrĩha ũrĩa muoyo, Ngai arakũrĩha ũkĩonaga, na no nginya gwĩtĩkia atĩ mũtũrĩre Ngai nĩ agũtegerea nĩ akũrĩha na njĩra nene mũno makĩria, tondũ wĩra ũcio ũrarutaga ti wĩra wa tũhũ. Asante Mungu kwa kila siku, kwa kila tabasamu na kila neno, kila Ngai wangu aromũrathima mũtũnyitĩrĩire mpaka siku tutakapo. Ũndũ mwega ũrĩa mwĩkĩte ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa magegania, na tutabeba uriti wako kwa heshima. Mungu wa faraja, utushike leo unapolia moyo wetu, utupe amani, tufundishe kushukuru. Isaac, kwero ati Isaac, Isaac, jigua tu Isaac, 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 wemwega Isaac, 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 ũrĩ ũkuo, ũgĩe na thayũ ngoro-inĩ, nĩ kũigua wega, sawa? Ona nĩ akena, ũgĩe na thayũ, njĩtagwo Isaac tawe, sawa?